Oriri ciiko cia wici wa migunda ithiete na mbere kuongerereka na amwe aria magurite migunda gutunyo migunda iyo kana makamomorero nyumba iria makite gukirikana ciakitwo migunda-ini ya wici. Riu Kambuni cia wendia wa migunda ni ciuritio inengeranage taito ciothe cia amemba aria marikitie kuriha migunda yao gugikinya mweri wa gatatu mwaka ukite. You know that a lot of landowners in Laikipia don't have title and they've waited many years. Some of these landowners in land buying companies have waited 30 to 40 years. So we are under instruction by His Excellency the President to resolve the matter. That's why we are here. Kuringana na minista wa migunda Faridah Karoney, Kambuni ciri na itemi nene ciagirwo kunyita gutigira register ya thirikari ikuhuthira gucabithia title ni iria nginyaniru. The other issue of course is the issue of double allocation, and that is why double allocations by directors of land buying companies. So we have created a special project team to engage the land buying companies. You know, there are over 40. To engage them so that we know how to intervene and to enable them to title or to give titles to their members. So that's part of the process of titling in Laikipia. Akiaria mwena wa Nanyuki hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri a kambuni cia wendia wa mĩgũnda, Karoney yoho nĩ orĩtie arĩa marĩ na ngucanio cia mĩgũnda magoti-inĩ methe njĩra ingĩ cia kũiguithania nĩguo kũhanyũkia mĩhang'o ya ũheani wa title. O kahinda-inĩ o kau, Karoney nĩ eranĩire thirikari nĩ kweheria marĩhi ma stamp duty kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa gũkorwo na title, ũndũ ũmwe na kũheana motungata ma ũgai wa mĩgũnda ĩyo hatarĩ marĩhi kũrĩ arĩa megũthingata Ritana rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.